Kwa ihinda rĩa mĩaka 40 mũgũnda ũyũ wa ĩka makĩria ma 1,000 ũkoretwo ũtegũkũrio na nĩ kumana na ngucanio iria ikoretwo kuo. Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Ndabibi, Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru, na kũringana na arĩmi arĩa maugaga mũgũnda ũyũ nĩ wao, matũtarĩirie ũrĩa makoretwo makĩhiũranĩrio nĩ mũtongoria ũmwe wĩ gatũ mwena ũyũ, ũrĩa muoroto wake ũkoretwo arĩ kũmarutũrũra. Kiroko kia umuthi arĩmi aya marokire mũgũnda-inĩ ũyũ na macembe, marika kũrĩma na macoka mauhanda, maya mothe makihanĩka rungu rwa ũgitĩri wa maabitha a borithi arĩa mekwĩroragĩra marĩ haraya. 1974 na kutoka hapo tulikuwa kwa hii shamba. Juzi 2013 ndio tunaona watu wanakuja kudai hapa ati kuna shamba yao. Tunashindwa waliuziwa na nani na walitoka wapi. Maugite mũgũnda ũyũ maheirwo mwaka wa 1974 rĩrĩa marĩ ahoi toro, no thutha ũcio kũrĩ na tũrĩa nĩme tũkoretwo tũkĩmehĩtĩra ona thengia wa gũkorwo marĩ na maratathi mothe ma kuonania atĩ nĩo ene mũgũnda. Tumepelekana kotini karibu almost mara 10 hakujagi. Tukiwa pale tukisema aitwe, tunaenda kotini, tunaenda mwishowe kesi yako inatupwa. Hajawahi kanyanga kotini. Nyinyi mnakuja kutusumbua. Mnatusumbua ajili ya shamba yetu. Masigini ni ya nani? Matarĩirie ũrĩa makoretwo makĩhahithio ũtukũ na mũthenya nĩ maabitha a borithi rĩrĩa mathegĩrĩria gũkuhĩrĩria mũgũnda ũyũ, na kwa ihinda rĩrĩ maugĩte kĩrĩa marenda nĩ gwĩtĩkĩrio marĩme mũgũnda na maheo thayũ, amu hatirĩ ũcuke o wothe marĩ naguo. Sisi wanyang'anyi makuja maseme ndio shamba ni yao. Sisi hapana ona ile mtu nyang'anya sisi. Gũkiri ũguo maugĩte gũtirĩ ũndũ maregete na matiragũagũa, na megũthiĩ na mbere na kũrũĩra kĩrĩa gĩkĩao o nginyagia mahotane. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.